Pene mahungire biacara ĩngĩ ya ũrĩithia wa mahiũ thutha wa mahiũ mao kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu ĩrĩa ĩragũmĩire icigo nyingĩ cia bũrũri rĩu makĩhĩmbĩria ritana rĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto wa ũciarithia na wendia wa carbon ĩrĩa kwa rĩu mamũkĩrĩte mũigana wa mirioni 36 kĩgĩna kĩrĩa mamũkĩrĩte kuma kũrĩ ũrũmwe wa mabũrũri ma nja marĩa macũngagĩrĩria harĩ ũgarũrũku wa rĩera. Hĩndĩ ya kũngũĩri wa kwamũkĩra kĩgĩna gĩkĩ, ũmwe wa arũgamĩrĩri wa rũnyanjara rwa Naibunga rũrĩa nĩ rũmwe rwa nyanjara iria ikũraga nyeki ya gũciarithia rĩera rĩa carbon mekĩte ngano ya nyeki ĩno gĩcigo kĩmwe magĩtigagĩria mahiũ mao, njĩra ĩrĩa maugĩte ĩna kĩguni harĩ mĩtũrĩre yao. Kwa hii pesa ya carbon sisi ni beneficiaries kama kwa services. Hii pesa ambayo tunapatiwa, kuna watu hata kama tunalalamika ati hii pesa ya carbon, sisi tuna beneficiaries wa carbon project. Tunapata pesa kupitia conservation ya nyasi, tuna conserve nyasi, tunatengeneza improvement yetu, tuna make sure sasa kuna mvua namna hii tunafanya mpango ya grazing ya wanyama. Kwa hivyo tunapatia nyasi ile kwa upande mmoja na nyingine, alafu upande mwingine nyasi tunakula, na hiyo inawezesha